Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, andũ arĩa marakua kumana na HIV na AIDS nĩ manyihĩte. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na virus cia HIV na AIDS, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki augĩte atĩ thengia ya namba ici gũthiĩ thĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa ikundi iria imateithagĩrĩria kĩmbeca, akiuga makĩria ya arwaru milioni 1 nĩ makoretwo makĩheo ndawa. No tuthiĩte na mbere na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ũmũthĩ twĩna andũ milioni 1.2 arĩa mahotete gũkorwo makĩheo ndawa cia kũhũrana na mũrimũ wa AIDS. Infection rate itũ nĩ igũrũ hanini, kĩndũ 4.5%, no andũ arĩa maranyua antiretroviral, arĩa mara access antiretroviral thĩinĩ wa Kiambu, it's among the highest. Nĩkuo kũndũ kũmwe kwĩna andũ aingĩ mũno. Tũngĩnyitana no tũhũrane na mũrimũ ũyũ na ũke nginya 0 na mwaka 2030 nĩguo target ĩrĩa twĩnayo. Andũ arĩa marutaga mawĩra ma gũtungata arwaru aya nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gũthomithia andũ mĩikarĩre mĩega rĩrĩa manyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mũno nĩ tũthomithie youth, tũmathomithie ũhoro wa behavior change, tũthomithie andũ aya arwaru oro nao ũhoro wa behavior change, tondũ ndũngĩgĩkorwo wĩ mũrwaru nĩ ũranyua ndawa, nĩ ũranyua gacohi, no ũragĩthiĩ maũndũ mangĩ matarĩ mega. Kwoguo tũngĩenda thirikari ĩtũ-support na ũhoro wa psychosocial, na ũhoro wa nutrition, na ũhoro wa kit cia kũruta wĩra gũkũ macinani. Gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika, namba ya andũ arĩa marĩ na virus cia HIV na AIDS nĩ iranyiha o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.